Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Merry Christmas. Ĩno nĩ Christmas week na no nginya tũthiĩ na mbere kwĩra o mũndũ Merry Christmas kana kena tondũ Jesũ nĩ aciarirwo, kena tondũ Jesũ nĩ okire, kena tondũ Jesũ hamwe nawe. Merry Christmas. Na nĩkĩo tũtikũnoga tũgũthiĩ na mbere kuga Merry Christmas tondũ Ngai nĩ atũiguĩrĩra tha na agatwĩka wega na nĩ tuonete ũhotani wake ũrĩa atũtongoretie na agatũiguĩra tha tugakorwo twĩ muoyo kĩhinda ta gĩkĩ. Ririkana mĩbango yarĩ na andũ aingĩ na matirĩ ho, no we na niĩ Ngai nĩ atũiguĩrĩra tha na agatũma tũkorwo ho, ũguo no tũhotwo nĩ wendo wake na tukera Ngai ritwa rĩaku rĩrogocwo. Tukoretwo tũkĩaria Christmas messages kiumia gĩkĩ gĩothe, tukoretwo tũkĩona mũigi wa nyũmba, mwene nyũmba nĩ tũronaga ira, tukarora ũhoro wa Hogĩa Njata, ũhoro wa Arĩithia Mbũri, ũhoro wa Mariamu agetwo Jesũ. Maũndũ macio mothe nĩ mokoretwo tũkĩrora, na mũthĩ ndĩrakĩenda tũtirihe tũgĩkinyia topic ĩno ya Christmas mũthia tondũ rĩu nayo Christmas season nĩ yathira. Ũmũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro wĩgiĩ Emmanuel. Rĩu nĩ rĩtwa rĩmwe rĩhũthagĩrwo gũtarĩrĩria Jesũ, na nĩ rĩtwa rĩrĩa mũnabii Isaia rĩrĩa arathaga aigire agetwo. Gũtirĩ mũndũ arathĩte akaiga agetwo Jesũ. Jesũ nĩ rĩtwa rĩrĩa rĩaheanirwo nĩ mũraika Gabriel rĩrĩa aragia na Mariamu agĩcoka akĩaria na Jusufu. No rĩtwa rĩrĩa rĩaheanĩtwo nĩ mũnabii Isaia rĩrĩa arathaga augĩte agetwo Emmanuel. Na no ũthome ibuku rĩa Isaia 7 mbica mũnene wa 14. No mũthirĩra tũthome Mathayo 1 mũraini wa 22. Maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, na rĩrĩ maũndũ macio mothe mekĩkire nĩguo ũrĩa Mwathani arĩtie na kanua ka mũnabii ũhinge, rĩrĩa oigire atĩrĩ, mũirĩtu gathirange nĩ akagĩa nda na nĩ agaciara kahii, nao magagatua Emmanueli. Ũguo naguo ũgĩtaũrwo nĩ kuga Ngai hamwe na ithuĩ. Okorwo nĩ kũrĩ ũndũ ũtũririkanagia Christmas mũno makĩria, nĩ atĩ nĩ kahinda karĩa Ngai athurire gwĩkĩra nguo itũ kana gwĩkĩra mwĩrĩ ũyũ witũ tũkoragwo naguo ona Ngai na agĩtuĩka mũndũ. Nyambe kũririkania atĩ kuma kĩambĩrĩria rĩrĩa Ngai ombaga igũrũ na thĩ, agĩcoka akĩũmba Adamu na Hawa na mũhianĩre wake, okorwo nĩ kũrĩ kĩndũ Ngai anerirĩria nĩ gũtũrania na mũndũ. Ngai ombire mũndũ nĩ ũndũ wa fellowship, na reke ngwire mũndũ ndangĩhota kwĩ fellowship nawe mwene. Kũrĩ andũ monaga ta meiganĩtie, no korwo nĩ kũrĩ kĩndũ kĩroraga andũ mũno matukũ marĩa tũratũra nĩ kĩndũ gĩtagwo loneliness. We wika nyũmba. Ngai nĩethaga fellowship na mũndũ, na nĩkĩo kuona nĩ aceragĩra mũndũ gĩthaa kĩa hwainĩ, nĩguo maandĩko matwĩraga kinya rĩrĩa ngwatanĩro ya Ngai na mũndũ yathũkirio nĩ mehia, Ngai akĩgeria ũrĩa angĩathire na mbere kũnyitanĩra na mũndũ, akĩmera mathondeke ithandũkũ rĩa kĩgongona. Kono ririkane rĩrĩa rĩakuagwo nĩ Aisiraeli me werũ-inĩ, na Ngai agoka na itu rĩake rĩa riri rĩretagwo Shekinah glory, na agaikara hamwe nao, agatuĩka wa kũmarathima. Rĩrĩa makire hekarũ ĩrĩa nene mũno yakirwo nĩ Solomoni, ririkana ũrĩa itu rĩokire rĩkĩihũra hekarũ ĩyo, na Ngai agĩũka gũikarania hamwe na andũ ake. Okorwo nĩ kũrĩ ũndũ Ngai anerirĩria kuma rĩrĩa ombire mũndũ, nĩ ngwatanĩro yake na mũndũ. Na nĩkĩo rĩu ona maũndũ macio mothe ageria na kona gũtirĩ ũrawakire, tondũ eventually hekarũ nĩ yacinwo na mwaki nĩ Nebukadnezar na ithandũkũ nĩ rĩora. Ngai akiuga rĩu nĩ niĩ ngũthiĩ ndĩ gatagatĩ-inĩ kao, nĩ niĩ ngũthiĩ ngorwo ndĩ hamwe nao, nĩ niĩ ngũthiĩ njikare hamwe nao, njigua ũrĩa maiguaga, face mũtũrĩre ũrĩa mafacaga, ngerio ũrĩa mageragio, nĩgetha ndĩmahonokie. Akĩhumba nguo citũ na agĩũka gatagatĩ-inĩ gaitũ. My brother na my sister, okorwo nĩ kũrĩ ũngĩkũ understand nĩ Emmanuel. Okorwo nĩ ũĩ limitation, nĩ kũrĩ ũĩ limitation ciaku nĩ Emmanuel. Okorwo nĩ ũĩ harĩa ũtangĩkĩra, etagwo Emmanuel, etagwo Ngai hamwe na ithuĩ. Na rĩrĩa Jesũ okire kinya agĩkua,
na gĩtuĩka wa kwambata akĩra ciana ciake kana arutwo ake, ndikũmũtiga cita ciana cia ngũriai, nĩngũmũhe mũteithia, na gĩtũtũmĩra Roho Mũtheru ũrĩa ũtũranagia hamwe na ithuĩ, nigetha gũtikanage handũ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ tũgakorwo tũrĩ aika. Ndũrĩ hĩndĩ ũgakorwo wĩ wika, nĩ ũrĩ na mũteithia, mũteithia wa hakuhĩ hĩndĩ ya mĩnyamaro, mũteithia ũkoragwo wĩ hamwe nawe kũrĩa guothe ũgakorwo ũrĩ, gũtirĩ kahinda ũgakorwo ũrĩ wĩ wika. Ona gĩkuũ-inĩ rĩrĩa gĩgoka na andũ matingĩgĩkuhĩrĩria, reke ngwĩre agakorwo arĩ hamwe nawe, aigaga nĩ niĩ kũriũ kana nĩ niĩ muoyo, ona kahinda kau ngakorwo ndĩrĩ hamwe nawe, ndirĩ hĩndĩ ngagũtirika, na gĩkorwo acũthĩrĩria Emmanuel, Ngai hamwe na ithuĩ, Ngai ũtagatũtiga. Merry Christmas, Ngai akũrathime, reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtũririkania atĩ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩtagwo Emmanuel, nĩ wokire na njĩra ya Jesũ nĩgetha ũherere maũndũ marĩa twagereire, na nĩgetha ũhotage kũhonokia ciana cia Adamu iria ciona moritũ na ciagerio ũrĩa wageririo Mwathani. Thengi nĩ gũtũririkania gũtirĩ hĩndĩ tũgakorwo tũrĩ aika, ndũrĩ hĩndĩ ũgatũtiga, Roho waku akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ, gũtirĩ hatĩka tũgathiĩ tũkorwo twĩ ika, Mwathani ũkoragwo arĩ hamwe na ithuĩ. Tũteithie tũmenye atĩ no tũgĩage na Christmas, no tũgĩage na Christmas na celebration o mũthenya, ũhoro wa gũkena na gũcanjamũka, tondũ Emmanuel, Ngai witũ, ũkoragwo hamwe na ithuĩ. Thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen, amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ wa support yaku, kũnyitanĩra hamwe naniĩ, kũnyandĩkĩra message icio, ona gũshare message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo harĩ mũndũ ũngĩ. Merry Christmas kuma rwĩga rwa mana. Ngai akũrathime, thengi mũno. Rathimwo nĩ Ngai, nĩ ndacokia ngatho.